Hallelujah. Kaini uhoro mwega atena wa gikeno kuonana ringi mwaka mweru o kuria turi o ria gutarie o ria kuhana twi mwaka-ini mweru wa 2021 na turathie na mbere na gutiriha giki ni gicunji gia kana athi na mbere na kwiririkana ria mwathani atucaritie na umuthi tukuyuria atucaritie niki. Reke twenjurane mugati uyu umite mariko-ini ma Jehova na undu wa guthoma ibuku ria Isaia gicigo kia 42 kamuhari ga gatatu. Isaia 43:42 verse 3. Kamurangi kagondoku agakoina kana ihorie rutambi rwa uguta ruria ruratoga na ni undu wa wihokeku nigatuanira shira na kihoto. Wihokeku wa mwathani ona agitucaria kei tuhoe harwe Ngai wa tene na tene niho twigite nigetha uthii na mbere na gutwariria na gututuga twina ngatho tondu wa gutuhe mwaka mweru no mwathani tungiaga gutwarana hamwe nawe tutingitoria keigwe harire tukuheana witikio ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Amen. Isaia akiandikira ciana cia Israeli aramera uhoro wa ndungata ino ya mwathani ino njitiririe maguta ino nyamure ino turarongoragia uhoro wayo uhoro wa guciarwo kwayo uhoro wa gukurakura na maundu macio mangi na riu no kuga arakiuga ati kamurangi kau kagondoku ti kau ni kuviu no ti karungiriru ni kagondore ni kaune ni gatunge. Kamurangi kau ri o ria gatarie ndangikoina koguo tukite tukaingira mwaka mweru wa 2021 twina gikeno tukimenyaga ni tugondoretwo ni murimu wa COVID-19 tukagondorwo ni economy tukagondorwo ni muikarire no maundu-ini macio me mothe ri o ria tutarie mwathani ndokite gutuna okite guturunga okite gutumenyerera okite gututeithia okite gutunyitirira okite gutucokaniriria. Koguo ri ona hau ugondokete ona uguo wi mugondoku ndugetigire mwathani ndokite gukunina ndokite gukunania ubiu ndokite gukumania okite gugucokaniriria nigetha uhote kurugama wega. Ningi rutambi ruratoga ndokite kuruhoria aria mukuririkana matawa ma ndambi rutawa wa rutambi riria uratoga ni kuonania nduri na maguta kana ndwakanite wega koguo mwathani ndokite nigetha agucirithie ni undu wa gutoga gwaku ndokite nigetha akuonia uria ugwite ati wira waku no gutogerera andu aria angi okite nigetha rutambi ruu ri aruhurutire nigetha rwakane wega ruhote kuruta wira uria rwagirire ni kuruta. Koguo mwathani agiukite nigetha atuteithie okite atucaritie nigetha atunyitirire okite atwarire na utheri wake nigetha atuhotanire okite nigetha atunyitirire nigetha atuteithie gucangararira andu aria angi ti kumatogagirira na ciugo nduru na ciiko itangiteithia mundu ti kumatogagirira na njambanio na muku na kwaragia maundu maria matagirire ti kumatogagirira na undu wa gutheremia maundu maria matari mega. Na ningi ri ndungata ino ni njihokeku koguo cira witu ni ugutuo na kihoto. Kaini uhoro mwega atia kumenya ati mwathani okite gutucaria mwihokeku okite gutwetha nigetha atumurike okite gutwetha nigetha atucaririe kihoto. Mwaka wa 2021 kihoto kia mwathani kiri hamwe na ithi
mwaka uyu mweru tugutwirwo cira na kihoto, tutiguthiorwo, tutikuhatiririo, tutiguthinĩkanio, tondu mutuanĩri cira wa kihoto ni mũku na agatucaria na agatuona. Wenda gukuririkania wega wa Mwathani noguo tuiganĩte. Ũtugi ũcio atureheire wa kihoto, wa gututuira cira wega, wa gukorwo ari mwihokeku. Ngai ũcio ucaranagia niwe ukite. Ngai ũcio wethanaga niwe twethete, nigetha kuria tugondoretwo aturungiririe, kuria turatoga atuhurutire, kuria kihoto githinĩkanĩtio atutuire cira na kihoto. Mwaka uyu mweru twina irathimo cia Ngai. Mwaka uyu mweru ni aturorete. Mwaka uyu mweru turatwarana nake. Kireke tuikare tukenete, tondu ni atumathite, ni atucaritie na agatuona na agatwiciria meciria ma thayo. Kaito tuhoe. Hariwe Ngai wa tene na tene niho tukwenda gukenera, tondu Mwathani ni utwethete, tondu Mwathani ni utucaritie, tondu Mwathani ni utuikurukiire, nigetha kuria tuhatiriirio utuhature, kuria tutogete tukaga gucangara na utheri waku utuhurutire. Ningi ona kuria tungikorwo tugondoretwo ututeithie kuhona na kurungiriria. Mwaka uyu mweru tukwenda gutwarana nawe. Mwaka uyu mweru tukwenda guikara umatho-ini waku. Mwaka uyu mweru tukwenda gutugwo niwe. Iwa mahoya maya ma witikio ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Amen. Na riu no kumuneana ngumuneana moko-ini ma Ngai. Ngai ucio mwene tha iria nyingi arotura muhotanire na twaranite hamwe na inyui. Ngai ucio mwene utugi na utana arotura muirigeire ati twaranaga hamwe na inyui. Ningi Ngai ucio mwene tha iria nyingi na irathimo ciothe ri arotura murathimite na thayo wake na utugi wake, nigetha muture muri umatho-ini wake, muture muri utugi-ini wake. Nako kirathimo kia Ngai the muri na Roho Mutheru gituike igai rianyu mwaka uyu mweru, riu ningi nginya tene ona tene. Amen. Ngai arotura murathimite na mwendete na gutugite. Amen.